Makĩaria thutha wa irui kuma kĩganda thukuru-inĩ wa St Mary Kairiga Gatũndũ ya rũgongo, athuri a kĩama kĩa maugĩte nĩ makenereire itemi rĩao harĩ kũrũnga mwana wa kahĩĩ wa Mũgĩkũyũ makĩria gĩkĩro-inĩ gĩkĩ amu nĩho aingĩ makoretwo magĩtera ikinya. Njoroge wa Mũthoni nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Gatũndũ ya rũgongo. Mathomo maya tũramabundithagia, wa mbere tũramabundithirie ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa magũmĩire matũra maitũ gwata na bũrũri witũ, mũno mũno ũhoro wĩgiĩ ndawa cia kũrebia, njohi ĩrĩa ĩranina rũciaro rwitũ, na tũmathomithĩtie mũno tũgakĩmonithia atĩ njohi nĩ kũmoha, tũkamathomithia ndawa icio mekũhũthĩra nĩ kũmagithia riri wa mwĩrĩ wa meciria ona mage riri nginya wa gĩthomo, na rũciũ rwao nĩ rũkwanangwo nĩ indo icio njũru. Na rĩrĩ gũkoretwo na ciũria nyingĩ cia mĩikarĩre yao macoka mathukuru-inĩ kũrĩa marathomagĩra, athuri maugĩte nĩ mabundithĩtie nyanake ici ũigĩrĩrĩki mũnene ũrĩa ũrĩ mbere yacio. Tũramahea o mũthenya o mũthenya, nĩ harakoragwo na athuri erĩ arĩa maraheanaga mataro makĩonithia mwana ndwagĩrĩirwo gũikara ũũ, wagĩrĩirwo gũikara ũũ, wathiĩ mũciĩ wagĩrĩirwo gũikara ũũ, ona ũngĩtũmwo nĩ nyũkwa na thĩiniĩ ũthiĩ ũgĩre kĩndũ ta thimũ ndũngĩthiĩ kũgĩra. Athiĩ gũtua mata bata nĩ mũndũ agĩtuĩka nĩ gũkĩhitha, no hatirĩ kuga atĩ we kana nĩ mũru, tũrameria matigathondeke ũhoro wa kũrua kwao na matigathiĩ gũthumbũrana na mwarimũ, makorwo nĩo marateithia arimũ. Nyanake iria ciranyuire rwenji moko-inĩ ma athuri cikiuga onacio nĩ ciraigua cirũngĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndithĩtio tũkaheaga kĩrĩa aciari aitũ na arimũ gĩtĩo, na tũtikone ta tũiganaine tondũ tũtirĩ agima no kũrua twarua. Nĩ tũbundithĩtio na tũkerwo ta thaa ici twathiĩ kĩrĩa mũciĩ mũndũ o wothe angĩgeria gũtũ influence we speak out, tũkera aciari na tokorwo mũndũ ũcio wĩ hakuhĩ. Aciari makiuga onao matingĩrira ona hanini amu nĩ mataũkĩirwo ciana ciao cikoretwo cirĩ moko-inĩ ma andũ marĩ na ũigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩnene na maramaruta maũndũ ma bata. Mataro ma athuri a kĩama kĩama nĩ motaro ma hinya na motaro mena ũigĩrĩrĩki wa igũrũ, tondũ maũndũ marĩa mathomithagio nĩ maũndũ mega ma gũtigana na njohi, kwaga kũnyua thigara na kwaga kũingĩra thĩinĩ wa peer groups iria njũru. Na ha ũhoro wa gũkena, reke njuge tũrĩ akenu tũrĩ ta aciari, tondũ ũtungata ũrĩa ciana icio ihetwo na ithuĩ nĩ twakinya na tuona nĩ mwega mũno, na twakorwo tũrĩ andũ akenu mũno nĩ gũkora ciana citũ cina thayũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kairiga Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.